Asante sana Anastasia Karanja pale. Rwĩmbo nĩ wa rwĩtagwo Ngai mũthemba mwega. Nĩ mĩtambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ ningĩtwo Man Simon. Niĩ na ningĩtwo kata tũkĩhũmũka. Oh yes, is the final rap ndio hii sasa. Yes. Mkondo wa tushafika mwisho. hapa, mkondo wa mwisho sasa. Na rwĩmbo rũu rũngenagia tondũ rwaragia ũhoro wa ũhoti wa Ngai kuma o harĩa kĩambĩrĩria-inĩ. Na rũkauga nĩ ma ti itherũ Ngai nĩ Ngai ũrĩa mũthemba mwega tondũ ekaga o maũndũ marĩa mega. Nĩ amu Ngai nĩwe ũtongagia mũthĩni kongoyo, nĩ amũhumbaga riri na akamũtua kĩndũ gatagatĩ-inĩ ka maitho marĩa maronaga ta tangĩtuĩka kĩndũ. Ĩĩ, ũcio nĩ Ngai wĩkaga maũndũ macio mothe, na nĩ Ngai ũtuĩkaga wa kũhũnia arĩa ahũtu. Githĩ tiguo? Yes. Maũndũ maya nĩ Ngai wĩkaga. Ngai nĩwe ũheaga mũndũ ũtarĩ wĩra wĩra, mũndũ ũtarĩ mũthuri mũthuri, mũndũ ũtararĩ na mũtumia mũtumia. It happens, by the way, tondũ Ngai nĩ mũgarũrania wa kĩ? Wa maũndũ. Wa maũndũ. And you never know about tomorrow. Ndũĩ rũciũ rwaku rũgaikara atĩa, ndũĩ mũthenya kana mwaka ũyũ ũngĩ ũgũcoka gũikare atĩa, matukũ 3 gũgaikara atĩa. You never know. Tondũ in this life, let me tell you, kata nĩ kũrĩ andũ maikaraga oro ũguo ta maka o ũguo tu we e hau tu da, da, da. Ndiũĩ kana nĩ wona andũ acio. Gũkie gũtuke we. E hau. No nĩ mwĩtĩkia. He believes in God. Na ndegũmagĩra maũndũ. Ndiũĩ kana nĩ ũranyita ũguo. Ndekaga atĩa? Ndegũmagĩra. Ndegũmagĩra maũndũ atĩ gwatuĩka atĩ atĩ nĩ kũruta wĩra atĩ ekũruta nginya akue. Gwatuĩka nĩ kwĩheana atĩ ekũheana nginya akue. Atĩ gwakinya nĩ kũhoya ekũhoya nginya kĩrĩa igũrũ rĩhingũke. He is not there. No. Uh-uh. He is just there and sometimes those guys, by the way, they are very lucky in life. Ũgakora arelaxaga o ũguo nawe gũtirĩ ũndũ maũndũ manene ekaga. Atĩrĩ, ona nderutanagĩria atĩ Aca. atĩ ũiguage atĩ anga ndateng'eraga. Aca. Aca, ndahiũhaga. Aca. He is just there. Composed, eho. Na nĩ maexudaga confidence kangĩ nginya gakũrigithagia karĩ mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ. E hau tu no ndareka maũndũ in excess. Ndũĩ tũkoragwo na andũ mekaga maũndũ in excess. Mũndũ enda gũkuonia atĩ ti itherũ nĩ Ngai etereire. Atĩ ũkĩona nĩ kĩyeteire amũrathime no arĩ ũndũ areka. Atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ andũ ona matahakanaga even in doing things. And they are there and God works for them. Gwakinya nĩ kũria wĩra, ũkaigua mũndũ ũcio akwĩra, hena handũ ndĩraigua atĩ hena wĩra ũroranio. Na reke we rũciũ tũtikonana tondũ rũciũ nĩ ngathiĩ ha? Handũ hau. Nĩ ngathiĩ handũ hau. Ndware kĩ? Maratathi. Ndware maratathi. O ũguo, by the way, arakora arĩa angĩ nĩ fidgety, arĩa angĩ nĩ wasiwasi, we hau tu. Akaneana maratathi make, agacoka rĩu agakĩrwo nĩ woka kĩ? Interview. Nĩ woka interview. Inyuĩ mwĩ hau mũkĩhahũka nĩ ũndũ wa nginya ciũria. We akaigĩra kũu na confidence gake. Mũkiugaga atĩ already nĩ mũĩ nĩ kwandĩkane no gwĩtwo mũretwo. Inyuĩ mũĩ nĩ kwandĩkane. We hau tu. He is there. Andũ matamakaga atĩ nĩ maũndũ atĩ ũguo mũno tondũ nĩ kũrĩ andũ, by the way, kata mamakaga. Nĩ kũrĩ andũ mamakaga mũno. Kaũndũ kangĩhĩngĩcana hanini ũguo, they get worrisome. Makahauka mũno. No nĩ kũrĩ andũ makoragwo o ũguo aigua ndakwĩra they are there na andũ acio ũcokaga kũigua ngatuĩkire anga PA wao, ngarutaga anga wabici anga ĩrĩkũ, anga ekaga atĩa. Mũgeciana nĩ kũhakana hakanire. Gũtirĩ. Aca. Nothing, he is there. E hau, by the way. No mwacemania agĩkwĩra, "Gũtirĩ na ũru, niĩ ndĩrĩ o kuo we no anga tuoranirwo mũno." Ũkamũria no ũtũraga kũna akora ndaumire kũu. Kũu nĩ ndaumire. Rĩu ngoragwo kũna. Ngoragwo wabici nene ya mũthikabu. Ũkarigwo hĩ. Akinyire atĩa Akinyire atĩa kũu? kũu? Na nĩguo kanitha ĩno mwarĩ na andũ monekanaga tarĩ o mangĩtũkanitha. Tayo makuhĩrĩirie mũthikabu ona mũno makĩria. Mangĩtungata mũthikabu wega. Ah, they are guys, by the way. Makũmakagia. And they are there. We rĩu rũcinĩ ũkĩrĩa ũthiaga nyamũ ĩno anga ĩtagwo kĩ ya rũcinĩ, ũcoke ũthiĩ ĩno ĩngĩ ya thaa 7. Ya ranji. Ya thaa 7. Lunch hour prayer. Ndarĩ kũu. Tũmaũndũ twake tũranyoroka kũnyoroka. Na ndarĩ kũu, ndakoragwo kũu. He is not there. So it happens, by the way. You just need to believe in God tondũ Ngai nĩwe wĩkagĩra maũndũ maya. Wonaga effort itũ ona ĩkoragwo ĩ nini mũno. Tondũ ta rĩu ta imagine atĩ effort yaku ya ũmũthĩ gũkorwo wĩ muoyo. Ĩĩ. Nĩ atĩa mũnene wĩkĩte? Gũtirĩ. Ona ũtarakĩririkana ngoro yaku nĩ ĩrahũra wĩ haha. Na no ĩrũgame. Na ini rĩaku no rĩrathiĩ na mbere gũthambia njohi ya weekend. Ndũraririkana. No, ngoro no ĩrũgame. Rĩu ĩ. Ĩĩ. You see? Yes. There isn't much you have done to be alive today. Ĩĩ. Tiga atĩ no kũrĩa ũrĩire wahũta rĩ. Ĩĩ. There isn't much that you have done to be alive. Yes. Nĩwanyita tondũ ndũnoka gũkũ nĩgetha ũkorwo wĩ muoyo. Aca. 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 Ndũnoka wĩra nĩgetha ũkorwo wĩ muoyo. Aca. Aca. No. No gũkĩra nĩ mwene nyaga. Ngoro ĩyo yaku ona thaa ta ici Ĩĩ. ĩrahũra ona ndũramenya. Ndũramenya na Wĩrĩgĩte kwĩhutia haha rĩ gũthikĩrĩria kana ĩho. Ĩhũraga maita maigana. Thaa icio ona ũrĩa mwĩrĩ waku ũikarĩte ũtangĩkĩmĩigua. Rĩu ũrabatara nyina wa Ngarĩ arehe gũtũ rĩu. Tondũ aumirie nyondo. Ti ta tene rĩrĩa arĩ mbaru theri. Atĩ waigĩrĩra guoko ũguo nĩ ũigua. Nĩwaiguaga rĩu thaa ici no akanyina wa Ngarĩ athikĩrĩirie. Ĩĩ akaigua ndudu. Na nĩwaguo kũmwĩraga o mwaka. Agathikĩrĩria. Ĩndĩ akarwa kana ngoro ĩho. Ah, sawa sawa.